Ethĩ kwa akũrũ gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo kuma Kairuthi mwena wa Othaya matũnganĩtio haha nĩ nyota wa gũtaũkwo ũrĩa aruna ao mataũni-inĩ mathũkũmaga kũgerera nenda. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩratwarithio na mbere rungu rwa mũtaratara ũkũranĩtwo ta Generation Youth ũtanyĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtũũraga icagi-inĩ gũtirika ciĩbarũa na kũhĩmbĩria mawĩra ma nenda-inĩ marĩa marĩ na umithio makĩria. Tũrona computer ĩrahota gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko. Tukonaga kũrĩa andũ marutaga wĩra kũrĩa Nairobi matũũraga kũrĩa ũguo atĩ no kũhota kũhũthĩra computer makaheo mawĩra kuma nja ya bũrũri, mahota gũikara thĩ wega, makahota kũmaruta, magacokia feedback, makarĩhwo. Mahinda maya tũrahũthĩra thimũ cia taci, andũ ta ithuĩ mĩaka itũ tũtirahota gũcihũthĩra, no rĩu njũkĩte gũkũ ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ ndĩrahota kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa ndĩhũthagĩra thimũ, na nĩ ngoretwo ngĩthoma gĩthomo kĩa out of our voice thĩinĩ wa Gathũmbe electoral area, na nĩ ndĩrawasiliana na ũhoro wa kũhũthĩra thimũ icio, nĩ ndĩratũma maũndũ marĩa ndĩrathoma marĩa ndĩrathiĩ ngĩthomithagia. Ikinya rĩrĩ kũringana na athagania rĩtanyĩtwo kũng'ethanĩra na ing'ũki iria ikoragwo ing'etheire andũ ethĩ arĩ nĩ hamwe na wagi wa mawĩra, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na ngucanio gatagatĩ kao na aciari makĩenda mamarũgamĩre mabata mao rĩrĩa ciĩbarũa cianyiha. Na objective nĩ atĩ ciana citũ ikorwo cituĩke digital literate, nĩgetha ĩtũ kũhingũra mabiacara ta cyber, magathiĩ online in social media kota gũthondeka mbeca tũgweterera na kwandĩkwo. Ningĩ rĩu makauma rĩu matũũra-inĩ marĩa indo matige njohi na ũmaramari. Tũrenda mũndũ ũratũhe skills, tũtirenda mũndũ ũratũhe ciringi 200. Tũrenda gũkũrania na bũrũri rĩu harĩa tũkinyĩte, ũtarĩ na skill mũndũ 200 matingĩgũteithia. Na ona thengia wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo marongoreirio arĩa maikangĩtie mĩaka na marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ mathingatĩte aruna ao kũhĩmbĩria gũka kwa njĩra cia kĩrĩu cia gũthondeka mbeca nĩguo nao kũgunĩka. Nĩ graduate thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Masters in Theology, Christian and Leadership, na rĩu thaa ici ndĩrona atĩ ona gĩthomo kĩu gĩothe ndĩnakĩo itarĩ na skills, na ndĩrauga nĩngwenda kũjoina kana kũnyitanĩra hamwe nao nĩgetha tũthome hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa matukũ-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kairuthi Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.